Hwaini mwega murori wa Kameme TV tafarira ni ahomuka tukinyitanira na hedhi-ini wa Kameme TV ngewera mwaro kuma kuri timu ya Ririmbuka literally tugukorwo tukihomuka nawe tondu mihango ni wikiria ngate na muthenya uthiaga na ihenya especially as women ndiu kana no nitakoragwo na mathaa ma gwika maundu kana muthenya wiguikaga wi mukuhi no ni wega tukaunanira njungwa nawe hahwa-ini tugatereta tumaundu twiri tutatu twa gwikuria na tugukorwo twina umenyo tondu muturire uyu by the way no wikari oguo ukuhituke maundu moke makuhitukite ni wega ugaikara ukiyongagirira ugi na ceceni ni ya Kameme TV Getono Nsizi mwari wa Ngethe tunyitanira nawe nginya ria ciri handa thaa imwe cia hwaini utari atia August yakwira gutwarithia atia by the way uria wonanite na athuthuria ariera aheo horo metagwa thuthuria kana metagwa atia arathi ariera what is this cold ireka August baridi yago ni gutwangia tiganire nayo muthenya wa Thursday tukiingira Friday tuingira kundu kuhiu ni mbura August ni kuraga tondu kwina heho we ni rathi ongererekete no rimwe ni kuratanuka na tugacokeria Ngai ngatho ni haria mwathani ikora gituhariria guthii Europe it's still fine no ngihoka gacagacaini ya maundu mau motheri uri mwega na mwathani ni akumenyereire we Kenya thini wa county citu ciothe 47 we Kiambu we Nanyuki we kuria kungi ngakunyita ugeni muno makiria na we nja wa itoka cia Kenya wiguaga ruthio miruru twendete na kuraya na Kenya onawe tugakunyita ugeni nigetha tuhote gukorwo tugitirithania nawe umuthi ari itariki ni ciga tariki ni 5 mweri ni wa kanana tuthiete na mbere na gutirithia mwaka uyu wa 2025 twe iria metaga ni the last quarter yes twe mieri na ya muthia ya mwaka o wothe na ni tendaga guthii na ihenya koguo maundu mothe makoragwo makiri moko-ini ma mwathani twina makereka mairi twina ikereka ria mbere tugukorwo tukiariria uhoro wa kindu gigwitwo biashara kana ni wega ina ukwanjiriria atia biashara na umikurie thini wa economy no ironeka ta a very challenging kona ciothe gutiri andu matarauga matarethuki uguo makauga ni kuritu na kana ni magoti kana ni thogora ukagia indo wa ukagia goro thogora wa production ta hihi ungirora andu megwitwo tarimi ria twari gikaro giki ni maugaga irio cia ng'ombe nigite goro irio cia ngũkũ koguo ni gukumino no rimi ni ukwambatira koguo biashara ciothe handu hothe tariu agikoo ni dollar ndametagia indo na nja ukaigua ngani marongererwo tax iriku ni tukunyitania na Dr. Regina King'ori ni tax expert ni very passionate hakinya ni maundu megie biashara nigetha wewe hau ri urenda kwanjiria biashara yaku ndugakue ngoro no ni kuyuria tiriri ukwanjiriria atia in this economy no very challenging na angikorwo wina biashara yaku na ni uraigua ni urenda gukura ri ugukura atia ni miena iriku ukurora ugukunya mbeca ha ni he andu marenda gu skill ginya andara mandikite mawira is that the right way to go kugatiriri tutingihota kumuriha kana ni mishara tukunyihanyihia maundu mau mothe Dr. Regina King'ori ni egututariria nigetha tuhote kwa tondu biashara no nginya irutu tutingiganira mawabici ithuothe tutingika undu uria ungi mundu ekaga na biashara yaku enini kana enene kana ni kwanjiriria enda kwanjiriria kana ni kumikuria enda kumikuria regardless ya uria economy hana no nginya tumikurie mundu ugwitwo Dr. Paul Kifisho njiraga gutire hindi kuri gwaikara oguo thi ukaiga andu makiuga ni kwega riu reke twanjiririe biashara no iguaga andu makinegena no na kurio kuritwo uguo ri tugukuria biashara citu atia na ikereka ria keri tukaria horo wa kindu gigwitwo value add hakinya ni kuri arimi na muno makiria kuri arimi anini tondu ni twi kindu kiratugia thini wa bururi uyu witu wa Kenya ni kindu gigwitwo kuongera value kuri maciaro maria tunaga thini wa mugunda gikone nyanya ciagethwo ri cigutwarwo ku tondu ciaga kwendio thoko ni iguthuka ni kuri na iganda cia kindu gigwitwo value addition nigetha nyanya ikiuma hau ikaima products nyingaigi agikorwo ni arimi whatever it is murimi ararima ni tukurora hakinya na to value add profitable value add ikana kuongerera value kuria kurakurehera kindu muhuko ni tukunyitania na Damaris Mwangi ni agronomist kuma kuria mwena wa Yara East Africa ni tukunyitania na Jane wa Ngui wa Mugweru marketing and business development manager kuma kuria mwena wa All in Sacco na akiatuhe kumana na mwena wa kindu gigwitwo investment kana kumana na mwena wa besha na uigithia koguo tafarira itu muthenya wa umuthi itari uguo twaririe twire wi mwena uriku namba itu ya WhatsApp hau ni kaundu kariku ngenda gwithomithia umuthi nigetha tukorwo tugikerania no mbere Regina ndaririe I think the last time ndarorete office yake ikoragwo Thika atwire Thika one of the many offices kana ndahitie mundu gwitwo Dr. Regina Thika matokeria ki ni kwega yes heho nyingi ona kuku na heho pio ndoria niki weather ya July reka August
Uria ugire horo wa andu aria rĩera rĩ Yes. matwire Nĩ matwĩre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Oh yes. Wakamwĩria tũkĩrĩte tũkore ice ĩkĩgwa. Ta njĩra, it's very cold. Oh yes, ũkoretwo hana atĩa? Ngoretwo ndĩ mwega Nĩguo. na nĩ ndakena mũno nĩ gwĩtwo rĩngĩ. Nĩguo. Twarĩrĩrie ũhoro wa biacara. Yes, yes. Na nĩ tũkũruta biacara. No nginya. No nginya. Gwĩ kũritũ kana gũtarĩ? Ĩĩ. Gwĩ kwega kana? Gwĩ kwega, gwĩ hana ũrĩa kũhana. Biacara no mũhaka tũrute. Oh yes. Ĩĩ. Na economy tariĩ atĩa? Andũ maraiga economy is very challenging. It's very challenging. Na andũ magakorwo matirĩ na kĩrĩa tugaga disposable income. O andũ matina mbeca cia kũhũthĩra. Mbeca cia kũhũthĩra. Nĩ tũrakunya, no gũkunya tũrakunya. Rĩu akorwo mũndũ ena ka budget rĩ, athiaga agaikarĩra thĩ, agabanga wega, akeheria maũndũ marĩa necessary. Rĩu nĩguo ũkoraga rĩngĩ mũndũ ũrarĩaga nĩ akũnyihanyihia ũguo. Rĩu gũtirĩ na wastage ĩyo tũngiuga atĩ ũrĩa atĩ andũ marĩ mĩonero mĩingĩ gũkagĩa na wastage ya maũndũ aca. No menye quarter 4 nĩ onekaga ta andũ mahũthagĩra tondũ tũrarĩ handũ mũthenya wa Friday nĩ tuonaga nginya budget andũ aingĩ budget ya yanjagia rĩ tiga ya thirikari cia makambuni ta rĩu rĩ nĩ andũ marĩhagwo mweri o mweri. Yes. Rĩu mũndũ ndagĩka ka budget gake ũrĩa agũgĩbuga financial year cia makambuni ciambagia January. Oh really? Yes. Okay. Ya thirikari nĩ ũkoragwo harĩa June rĩu ĩkambia njerũ July. Yes, yes. No mostly makambuni makĩambia January nĩguo mekĩra marketing cost. Wow. Magekĩra sales and marketing. O department ĩkaheo mbeca ciao cia kũhũthĩra. Na kuonekaga ta quarter 4 andũ makoragwo hihi menaga flexibility ga kũhũthĩra mbia. Tondũ mekaga ũguo rĩngĩ nĩ mũrahetwo budget ya marketing. Mũtirĩ mũtimeninĩte rĩu mwĩka activities nĩgetha ithire nĩgetha mbeca ithire. Okay. No rĩu rĩ kũu wa gũkĩhũthĩra mbeca ithire rĩ Neko. Okay. Kuo mũthĩ tũkwenda kwarĩria mũhũri wa biacara mũnini. Yes. Urenda kwanjĩrĩria tondũ mũndũ wĩna idea yake na nĩ njega na ĩkinyũkĩtie makinya marĩa wanatũhe haha tũtingĩmwĩra ndakanjĩrĩrie nake ũrĩa araigua atĩrĩrĩ no nyende gũkũra tondũ he maũndũ marandindĩka ngũre no gũkũra atĩa rĩu twĩ moko-inĩ maku. Thank you. Yes. First nĩ ndakenya nĩguo nyumĩte LWK Africa na thank you mũno nĩ kũnjĩta tũkĩarĩrĩria biacara rĩngĩ. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa topic ĩyo rĩ ndĩmeciririe tũmĩthondeke maita matatũ. Okay. Ha mũndũ ũrambia ndarĩ ambia completely one newbie arenda kwambia biacara tondũ ũcio na gĩthomo different kĩ ũrĩa wanambia no ko nĩ gwĩte tondũ experience is the best mother. Is the best gũtirĩ experience ĩgwo ũtarike kũu get textbook tigana kĩo kĩu ndĩthio rĩ practical is where the work is. Na ndũkana make nĩ ũndũ wa kũgũithia biacara is a lesson. He kĩndũ ũkoragwo thomete. Yes. Koguo mũndũ wanaruta ĩkagwa ndũngĩmũkompea na mũndũ ũtarĩ waruta. Okay. Koguo mũndũ ũyũ ũtarĩ waruta nĩwe tũkwarĩrĩria na tũcoke tuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ akĩmũrathima biacara ĩyo nĩ ya kick off na nĩ ĩrenda gũ skill. He mũndũ ũngĩ wĩna biacara ũrenda gũ skill. Yes, yes. Koguo hena mũndũ wa kwambia na no nguga nĩkĩ gĩtũmaga umenye biacara yaku nĩ ĩrenda gũ skill. Aha, ũkũmenya naki atĩ ti mũcikomo tirohwara njarĩria kanjĩra tondũ reke ngĩkwĩre tondũ andũ mana make mistakes. Growth is very challenging no ĩkũgũithie. Biacara ĩrarĩ njega piũ ĩgwe pu tondũ nĩ wa skill rĩrĩa ũtagĩrĩire na most of the people mũndũ ambagia gwĩciria go skill ndoya rũni. Aha. Koguo rĩ we wĩna cash flows bengi nĩ mona nĩ magwĩta na nĩguo bengi metaga andũ me mũtugo ũcio nĩ mona biacara yaku nĩ ũrathondeka mbeca o mũthenya wĩna cash flows nĩ mathi magũikaria thĩ makwĩra atĩrĩ by the way ũrĩa ũraingĩria mbeca gũkũ tũkũhe mirioni cigana 5 ũrĩa waigua mbeca wetirwo mirioni mũthenya ũcio ũkarara ũgĩbanga ũrĩa mbeca icio waciĩkĩra wĩra-inĩ ũrĩa na wariganwo nĩ rũni ũgũthiĩ wambatĩte ũgathiĩ ũkoya mbeca icio cigakũgũithia na wana to caution go skill biacara na rũni. Yes. Okay.
na roni nĩ rwoyagwo na nĩ rwega no nĩ kũrĩ parameters iria mũndũ agĩrĩirwo na mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora atarĩ arakinya harĩa koguo reke twambie mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrambia biacara ona ĩrĩkũ completely na nozizi nĩ tuonete nginya Gen Z makiumĩra bara makiuga gũtirĩ wĩra by the way reke ngĩkwĩre korwo twabundithio gĩthomo gĩa kũruta biacara we can really do well kiu nikio tuterirwo thukuru okay I am very serious tondu riu ithuothe tugithie thukuru mundu eragwo aime thukuru andikwo bengi andikwo ku mentality yo ni mentality njuru muno na nikio rona ona youth maima thukuru gutire mundu arutagirio handu ekendete andu aya mamwena uyu andu aya mandikitwo of course biashara na nikio tuthomithio niri a certain level of strength kana grit ufataraga tondu ni ugukira muthe nduri na customer ono mwe no ni urafatara urarie ka thondekete sales nigetha urihe nduka muthenya ucio no urie no nyue koguo kaingire andu ti gwitigira metigirite biashara ni instability iria yukaga na biashara niguo tondu andu uria twendete comfort ni kumenya aikoka ti andu ni githomo kiu ni kirabatarania githomo kiu ngwiciria tugithomithio thukuru tutiiragwo uhoro wa hau ha kwirutira tondu biashara ni enda wirutiri munene na ni njugaga andu aria me thiini wa biashara ni ndirakena thiko ici kwina podcast nyingi cia andu mara paint biashara the way it is tondu tunagio kindu very glamorous I have the freedom ya guthie cukuru kwa mwana riria ndenda nduwe mundu ucio ararite githomo twe be your own boss nduwe mundu ucio ararite agithomo utuko mugima akigaruranagia nigetha ahote guthie kuona time ya guthie kuona mwana neguo koguo ngwiciria taru githomo rici tureka cia CBC oguo cirathie gitransitionwo no cikinye hau ate mundu akiuma thukuru ena formula ya kuruta biashara makorwo half mathie kwandikwo half ni mathie ithuĩ yangi tũgũtharwo no aya akũrũ ithuĩ yangi tũgũtharwo no rĩu rĩ no Regina nĩ ũthomithagia muno muno na thikũ ici gĩthomo gĩkĩrĩ kĩingĩ YouTube even us nĩ tũtrainaga andũ a biashara muno tondũ nani nĩ acknowledgeaga he handũ ndekirwo mentorship na mentorship nĩ ateithirie muno ngure koguo mentorship icio andũ mangĩrutĩra gũcika makĩria kũrĩ andũ a biashara andũ no makore ke twambie mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ ndarĩ ambia biashara nĩ ambia ambia twĩre atĩrĩrĩ ambia kũruta wĩra nĩ ũndũ wake aikare thĩ ambecirie aranda kũruta biashara nĩ ũndũ wake Look nditwe ndi ucio tondu na ndikidakiga is the fact that I need to make money a reason good renda guthondeka pesa very good okay ni njega na ndirenda hi kuheana solutions mostly ona gutire solutions ni pesa tutia kuherani ni pesa na ni undu very good ni ndanakora andu mundu akinjira ni njui gutuma ciondo he handu hakoragwo na passion na profit mone maundu very different meri tofauti yes aigwa kindu jitigirite Regina ni passion project tuliuka riu ugakora mundu enyitiriire uguo na kanyamu akiugaga ati riria ndiratuma ciondo ici njigua ngenete muno no gutire kindu iramuhe ni arararira koguo he handu agu ni ku draw line especially riria uraruta biashara ugietha mbeca na riu ri he mundu atukuconaga ndironaga ndereti ya gutan passion into profit there's a danger tondu riria weka kaundu kau wendete ri nika kuhea satisfaction no riria wanjia gwatuaga guthukuma ri reke ngwire at the end of the day biashara ni enda passion yes tondu waga kugia na passion ri ni ukuremwo ni gukira o muthenya uri thiaga undu tarenda koguo at one point any business that you're going to start no muhaka o build passion out of it koguo ri ni wambe wiyurie urenda kwambia why ucoke uthie the next level kindu kiu urenda kwambia ri ni kindu kirendekana ukumenya maundu maingi muno is there need tuge wi Murang'a na hau urenda kwambia ni hau hanyu no mundu ni aroraga akaiga ati ndirenda kwambia duka ya spare cia nduthi hena nduthi kwina nduthi ni kwagite duka need andu kona maithia kuraihu muno guthi guthondekerwo nduthi
koguo no muhaka wambe study tondu hau niho ningi nitumisa muno we urathi ukona online andu no nguo marapost no nguo marapost ukagia na biashara ino ya nguo ingi miambia riri ti njuru no ri weri urathi kumiambiria na kuria Kinangofu kuri uri kana wherever you are tondu nona ti ithuothe tugukigania Nairobi na kuria kungi koguo hau urenda kurutira biashara ri niki ki hau niki kirabatarania niki kirabatarania angikorwo ni waru ukuruta kuri uri ukiwige hau uige na ndo kana na ngari kana na kiri andu acio me hau ni marenda waru icio in the first place koguo ni kwina bit ya research no kuna ka bit ka research withume tu thuthurie we utembe ukiuragia ciuria na tikugaga ati nie njui kuruga cabaci wega muno andu aria turenda kurugira cabaci ni maracienda in the first place kana we mwenyewe ni wethete hau handu ungigura cabaci ukaga okay tondu riu nuthi ugakora atiri nima ni waigirira cabaci icio hau metha iguru no andu aya marenda githeri muguciraithire haya marenda githeri niguo haya reke tuyurie kiuria kingi gia gatatu capital tukuruta ku tondu biashara eno ri ni twaka ona ni twa identify mundu uyu ri ni arute wira wa mukawa na wira wa mukawa ukoragwo i mwega muno wa startup tondu ni urihagwo muthenya no muhaka umenye nginya mbeca ici ri ciriukaga ri tondu he biashara ungiambia winuke utendetie akaundu kihane coke twarie cia after 30 business working days murari wa Kameme TV twathiambe na kwaniria na Regina tukiaria uhoro wa we utari wanjia biashara yaku we wanjitie na ikagwa na we urenda go skill inyuothe twihana nikio twenda tuyuhe nigetha tuhote kwariria maundu mau mothe tondu biashara regardless yo uria gutarie no nginya irutwo nao Zahara Real Estate marakwira mwaka uyu na we ndungirikia utari na gafroti gaku tondu kuria mwena wa Kithioko mena Zahara Zuri Gardens iria ni phase 3 thogora mwega muno ngiri ni 180 na mita ni 100 kuma Rami na ni kuriganania shopping center kundu kwega muno kwa gwaka kana urime ningi mena broti ingi cia 50 by 100 mwena wa Mala kuria Kangundo Road icio nacio ni ciringi 595 wagura cash ukariha ciringi no ure cash kana ucoke urehe ciringi 100 cia deposit icio ingi cia tigara ciringi 495 ri urihage kwa kahinda ka meri 6 na ni undu ohoro makiria no mahurire thimu kana wikinye wabici ciao namba cia thimu 0716 664455 071644664455 kana macerere wabici meka Markis haria mwena wa Green Sport Towers gorofa ya mugwanja me office number F7 kana 0716664455 maraiga Zahara Real Estate turi ehokeku ndio twagithie na mbere haya kuguo no nginya weke research yaku umenye kiri urenda kana ni kirabatarania niguo okay na andu aria mena kio ri nikio ukuheana makiria wa we tohoro wa biashara ya mukawa ni njega tondu waiga irihagwo muthenya o muthenya meaning ni cokagia o muthenya wina bia o muthenya wina cash flow wina cash o muthenya okay taru biashara ya nguo ri no wendi no ikare muthenya mugima utari urendia oh yes koguo mundu riri urambia biashara no muhaka umenye nginya mbeca ici ri ciriukaga atia okay ni guteithagia at least kuibanga na yo mukawa as much as ina bia no gwe minoga mingi it is a Mm. very demanding biashara guy mukara ikomi ukiba mutua mandathi niguo na no nayo reke ngikwire some of these businesses ri ni gufundithagia maundu maingi gukira ingi tare biashara tayo ya mukawa ni gufundithagia discipline ya gukira yes ni gufundithagia kwaria na customer tondu customer magiukaga every day yes na ni gufundithagia resilience kurumiriria okay koguo he biashara especially mundu urenda ku equip na maundu maingi ma biashara ri biashara imwe ni itumaga ugie na knowledge okay nene muno tuma ha capital twambe tumenye atiriri biashara ino urenda mbeca cigana no kwe biashara ciendaga capital nene gukira iria ingi okay tuge mundu urenda kurima nguku nguku no ici ni cia matumbi ena kiaga ena tucui twenyewe ena irio nguku ici nginya cingigakinyia kurekia ri ni egwika atia gatagati-ini na bia cia kugura irio ena mbeca icio ciothe okay
Koguo capital nĩ kĩndũ very important. Na rĩrĩa mũndũ arambia biacara, this is my advice. Kwĩ andũ magĩkaga mũndũ agagĩthiĩ agĩkomba rũni na agasucceed. Yes. Still okay. All right. No rĩrĩa mũndũ ũtarĩ wambia biacara at all, niĩ njugaga ndũkanambe gũkomba. Ũtarĩ wanjĩrĩria. Ũtarĩ wanjĩrĩria. Okay. Amba wĩke kĩndũ twĩtaga lean startup. Anjia jacket uthi. Maigaga shoestring budget. Okay. Nĩgetha wambe ũrani biacara ĩyo, ũmĩrute na maroni nĩ marĩ pressure nyingĩ mũno. A lot. Kwanja nĩ gũkũringana woya kũ. Koguo ũngĩkorwo ũrathiĩ kwetha customer, weke atĩa, na at the end of the day, wĩna rũni rũkũrorete igũrũ, rĩmwe no ũremwo nginya nĩ kũrani biacara ĩyo. Na ti atĩ yarĩ njũru. Nĩ ũgũ-crash. Nĩ ũgũ-crash na ihenya. Tondũ already biacara njerũ nĩ ĩragũbatara we wĩ wothe. We wĩ wothe. Mathaa 12. Mangĩona nĩ makĩraga Regina. Andũ a biacara matikomaga. Tondũ ũcemanagia na arĩmi makĩdeliver apple thaa 10 cia ũtukũ ma supermarket. They don't sleep. Nĩguo koguo rĩ mathaa mau ma biacara ĩyo rĩ, kabiacara karenda tũbeca tũnini. Okay. Nĩgetha wambe ũlearn, ũkũre, biacara gũtirĩ biacara ĩtakũraga. Is it okay Regina, tarĩu njuge ndĩta non-CZ ngwĩre atĩ Regina ndĩna 100,000. Rĩciria ndĩna rĩo nĩ wa rĩrĩ. Nĩ ũhotaga kwĩra mũndũ haya rĩ nĩ rĩciria rĩega mbia ici tingĩtwara. Nĩ mũhotaga kũ brainstorm na mũndũ. Kabisa. Okay. Tondũ tarĩu rĩ, for instance, niĩ nĩ njikarĩte in the industry more than 10 years. Yes. Niĩ nĩ ngũhota gũkwĩra 100,000 ikĩruta wĩra ũyũ. Okay. Na ikũhe faida. Okay. Milioni ĩkũruta ũyũ, milioni 2 ikũruta ũyũ. It's very important. Na nginya billions. Nginya billions. Arĩria andũ magĩtiganĩte. Mũndũ in the ranks of billions. Nĩguo na akaiga nĩ araheo rũni rwa bilioni. Yes. Na rĩu na project kana something. Arenda gwĩka. Koguo rĩ nĩ kũrĩ ideas icio. Okay. Na nĩ kũrĩ ideas ũngĩruta wĩra na igũcokerio ona 5,000. Right. Yes. I like that. Yes. Tarĩu rĩ nĩ tũrĩ mentorship program ĩrĩa twĩkaga Skill Up. Yes. Ĩrĩa tũthomithagia andũ ũhoro wa gũthondeka indo, gwĩka yogurt, kũruga keki. Yes. Gũthondeka mathabuni. Biacara icio ciendaga less than 5,000. All right. Na mũndũ ũcio ũkona nĩ ambia wĩra na nĩ wapi. Na it doesn't matter ati thoko nĩ nyingĩ kana it's over flooded. I don't know makũnywa yogurt. Pio. They do. Tarĩu hanyu rĩ no ũrendia. Yeah. Yes. No rĩu ithuĩ twĩciragia yogurt cihũrĩte supermarket. Yes. Aca rĩu mũndũ ũraruga rĩ market yake ti supermarket. Market yake nĩ neighborhood. Nĩ mũndũ ũreka ka birthday party. Nĩ harĩa thoko-inĩ. Nĩ mũndũ nĩ hau cukuru nja. That is what they are looking for. Na rĩngĩ at the end of the day rĩ aretha ciringi 100 faida. Okay. You move from there. Na mũndũ ũrathondeka faida ya 500 rĩ ona akĩruta 20 days. Icio nĩ mbeca cigana? Nĩ 10,000 na rĩngĩ rĩ ambia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Okay, nĩ ekũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ekũhota gwĩka maũndũ. Kuguo na mũtumia wĩ mũciĩ ũrarera twana twake. He kaũndũ ũngĩka. Yes. Tũgaikare tuo o ũguo. Yes. Njura kwanja atumia ma. Nĩ twethere thumuni itu. Rĩu rĩ tuge na mũndũ ũraruga keki. Oh yeah. In fact, I find biacara ya keki ũkoragwo very flexible. Yes. Koguo rĩ ona mũndũ ũrathondeka thabuni kana areka maũndũ marĩa there is always a market for everything. Na ndũngĩaga customer. Na itininanagira nyeki. Kabisa. Okay. Koguo rĩ ambia na kanyamũ kanini. Budget njeke. Lean startup nĩ twendaga maũndũ manene no ambia hau hanini hau ũrĩ. Na nĩ to avoid kugaga atĩrĩrĩ turenda gũkombanga milioni cigana mbeca cigana nĩgetha biacara ĩno ambie. Ũngĩgĩa na mentality ĩyo rĩ ona wambia na lean startup ũriuga atĩrĩrĩ biacara yakwa ĩrarega gũkũra tondũ ndirĩ na ndiarĩ na capital nene. Okay. Nĩ tũthiĩ hau hangĩ ũhoro wa marketing. No ũrĩendagia. Kwĩendia. Okay, indo ici turenda kwĩ market atĩa andũ mekũmenya naki. Andũ mekũmenya naki. Na hau rĩu nĩho wĩra ũrĩ. Rĩu reke ngwĩre twaragia na mũndũ kamwĩra atĩrĩ rĩu niĩ ndĩna marketing ideas no rĩu kwanjĩrĩria rĩu niĩ ndĩ gatagatĩ kũrĩa kũngĩ rĩu ndiũĩ kwanjĩrĩria kũ. Capital and all that tondũ andũ nĩ tofauti tondũ mũndũ nĩ arĩ strength yake. Yes. Rĩu hau market nĩho wĩra ũrĩ. Rĩu hau nĩho market nĩho rĩ wĩra ũrĩ. Tondũ rĩu rĩ tuge no wambia spare cia nduthi. Andũ aya makamenya nĩ wendagia spare atĩa. You have to use all the ideas. Yes. Wambe ũthiĩ kũrĩo
omere ofa irio uraheana na mundu ni athia extra mile ya kuga ona repair ni ngugwikira free wagura tuge mundu murutithanie wira na makanika ni murutithanie wira na makanika kana ugiethe makanika ukimurehe haria mundu akigura arihe na mundu wakumuthondekera hau delivery mufangane na mundu wa transport. Yes. Une tuge ni mundu uyu redia yogurt andu amekumenya atia ni redia yogurt ni WhatsApp group ya estate ya kuambe post kuya WhatsApp status hau no gwikira wira uria uraruta no wathie kanitha ni wera 1 2 3 people riu mundu akiruta biashara tamenya ndaconokaga ungikorwo ati na kaundu karia gakuga ati ni uguconoka ni ukurarira ni ukurarira ni ukunywa yogurt icio ni ugucinyua cuma icio cia nduthi ni ukuhandu thiciaka ni ukuhandu na wikare nacio na wewe entrepreneur wira ni ukuraga no kandika andu no andu maruta wira on your platform energy yaku niyo mafindaga kugo orio retuma niguo the whole entire team no menye we ni ukoragwo iharia na structure cia ku guide ukameria muikara thi mucemanio ri entrepreneur athoma maundu mothe ukamenya nginya social media ruta wira atia kindu giothe nigetha ukera andu aku atiriri haha mugwikona na haha mwikiona na haha mwikio ona andu aya ri magiuka gukuongerera maundu mau mangi on top of it ri ni mareka atia twambe tuikirie icokereria ri nyendaga uria ukaga na gabuku koguo ndirora uria tutwarite na mutaratara right mundu wa Kameme TV tuthiite na mbere kwariria mundu angikorwo nduri wanjia biashara completely giki ni kirathi turi nigetha wambe umenye maundu maria very basic utananjiriria na ni hakoragwo hakuite mburitatha ni tuguka hari we wananjia ikagwo na we urenda go scale up kana ukumenehia biashara yaku na njire hana atia nako gatano gaka ni mweri 8 kambuni ya Pwani Oil ni gacira itura ria Kanjuku Giacumi Gathigi na Kindiga kuria mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi othe a ng'ombe cia iria kuria magoka makuonie njira njega ya gukama ng'ombe yaku ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria na we murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna kana na kuguna urimi waku ni tariki 8 ni Juma mweri 8 kuria Kanjuku Giacumi Gathigi na Kindiga actually ni Juma tondu yes 9 ni Saturday so it's on Friday 8th of August ko niguo magakorwo mweri wa muthenya wa Friday kugo nyitanira na andu a Sawa Milking Jelly nigetha ugikame ng'ombe yaku na njira iria ikiagirie twambe twikirie Regina rio haha tugicokereria ri tuthie na mbere na we utari wanjiria biashara yaku na andu acio ngio othe mangienda gukorwo makinenehia biashara ciao na hi ona we wananjiriria igakorwo igi flop kana ikagwa ri yaguire niki twambe twikirie turacokerio thwa kahinda gatakiri kuraya. Kameme TV. Gatano tariki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjuku Gicahomi Gathigi Kindiga mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria we murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku ni Friday tariki 8 mweri wa kanana kuria Kanjuku Gicahomi Gathigi na Kindiga. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.
This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Zahara Real Estate marakwira mwako uyu ndugathire utari na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina broti very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens Phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire broti Kithioko Zahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash ningi no urihio kahora kahora. Ningi mena broti ingi mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 na oshera wa Vicine Kamakis Greenspot Towers 7th floor office F7. Zahara Real Estate tuliehokeku. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito irio shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Mataha maitu Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ we wĩ Kenya na we wĩ nja na kũraya na Kenya. Asante sana. Tabarĩra nĩ yahũmũka tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wa gwĩbundithia maũndũ o tũkĩhurũkaga hwaĩ-inĩ tũkagĩa na iria twĩtaga light conversations tondũ mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere, no nginya tũrĩe, no nginya tũrute mawĩra na inyuĩ mwĩkuo ngamwona mũndũ ũyũ tũkaranja wĩ Nyacaba. Nyacaba nĩkũ? Nĩ ũgũtũtarĩria kũu nĩkũ. Joseph Gĩtahi wa Pipeline wĩ kũrĩa Karura Garage Buruburu tũtũranĩte wega. Mũndũ ũgwĩtwo kuma ihururu turi hamwe muno makiria na mundu gwitwo Buda wa mai wikura mwena wa Elbagon. Ni ngatho cia mwanya muno makiria na riu tuthiete wega tuma hari marketing na gwatuika we mwenye biashara niwe kwamba wambe umeanire woe kimero andu mamenye ati makuona makona keki makona keki ri uraruga no iko turi we are good at that. Yes, ikio tuga agere jina wa makara onge wa mafuba wa matangi no iria neguo. Yes na ni uhoro mwega nigetha na riria twari uhoro wa marketing ri tugaga you deliver with excellence. Oh yes, biashara heka patience yendaga nona haria turagwo customer is king. Riu customer ugeanaga patient nona nginya mundu ria ati ukoragwo na arrogance ya kwaria uru riu utona down nginya ni hoaga nigetha ote kwariria customer. It is another art altogether tondu at the end of the day ri ni enda customer uyu oke rucio na oke muthenya ungi na nerire mundu ungi na mundu uremagwo ni kuhandle customers a create a customer eru o muthenya na ni very difficult to create new customers every day. Koguo no muhaka uge na taru tha ici ni gukire software twita CRM irio wekira customer relations wekira customer ku all the house details ati ukamatumira ka SMS ka kumera twina offer twina kina no na thiko ici nginya supermarket ni iratuma ni marakuririkania ni marakuririkania mena loyalty points mena ki koguo ri ni marenda guku maintain with a customer tondu ungikorwo ora initiate customer ro muthenya ni ukuhuma. It's very hard to convert customer kaba ukorwo na wakire return retention ya customer ria
koguo masavu wega kuma-retain umasavu wega mende wira waku o deliver with the excellence. Most of us andu aingi twendete kurihwo na ni pressure ya mbeca ni urenda go mix iyo andu a biashara he andu maruta wira no matiruta kihinyio na taru nyonaga riri na ni nyendete taru mundu ria what works taru ugekorwo thiaga waingira duka ya nguo tuge ni ya nguo kana ona ni ya laptop kana ni ya camera tuge ni taru withu atuye tuko very clueless about nataka simu iko na camera muzu augo tu but ukoraga he duka uri okutarwo ri niguo ni ukuhota gutua matu agakwira atiri nonsense ndingikwira ugure ki thimu eno tondu wa akamba agataukwo nonsense no ekaga atia ni ari ciana hiko ithia thimu maundu ta mau by the time urauma hau ri ona guthiete ukuma na information ukona it's beyond kwenderia yes ona to mbeca ciaku ndirenda niguo na reke ngukwira riria customer asense uguo it's very good ate to mbeca ciake urenda taru ni he mundu wanyendeirie thimu ya mbe ona muthe ni muranga muri atiriri kipto ndirenda kina na kinari unginjira njiki atia niguo ni kuona uria interested na guguserve most of the people matikoro na interest iyo na nikio wona nginya biashara ni irarema no muhaka over deliver yes koguo angikoro wago ni gukinya haha abatira kana ni perfume ira mundu ino nayo ri ino nayo no corona time uyo ino ikagona ino ika uthia nduka imoko na nginya ni to urathi nuramanogia ugure na ihenya uthie na ninyi tari ugathio kaga kindu agakwira atiriri tuhe namba yaku wi gioka ni ngukwira I like the fact that ni akuririkanagia Regina ni turarehire kinai agikorwo ndunona ri no ucoke very good yes koguo ri excellence ya marketing na ya customer service no muhaka umenye keki ya delivery ni ukite unikite ni one na delivery wega na ihinda riria riagirire na hygiene tondu ni kindu kirario no ucoke urie igutestaga atia na wetikire feedback hendu marakaraga wa mera wa mwira oguo ri agakwira customer haria tugire is king is always right koguo angikorwo akwirie irari nyumu mundu you apologize no kega next time ri ngagwikira nona andu makoragwo na taste different no toko keki ona ndirakihanaga uguo to you it was okay no tondu riria mekorire there was also emotional issues yakire nacio ri ringi nikio ahotire gwika atia kuga uguo koguo no muhaka ukorwo wetikirite gwika feedback reke turikie ya mundu urenda kwambia biashara ya mundu nigetha tuingire kwa hihi uyo wa go skill wa muico ri riria riu wambia waiga ni ndambia riu wira ucio ri no muhaka ukiriete ga system gaka ndireiga ga system ga computer pasi ndireiga ga system ka wira uria wago ni kurutwo jago ni gukira thaa ici thie wira-ini thaa ici hurire customer thaa ici ndore order thaa ici andu aria matana ndihaira ngumoria thaa ici you have to have structure irio ugwithondekera we irio gwithondekera nigetha guteithie kurani biashara iyo ungirani uguo hove umuthi gukiranga umuthi turekona ni ugute biashara na ni ugute wira and that's danona direct hado no nungekonda hiti migaga ati andu aria kaingi makoragwo omboka ndikwo ri he discipline wambaga ukagia na structure o applyaga riu wathie kwiyandika niguo tondu kiria gitumaga andu hima thrive mawira-ini maya mangiri ni mutaratara good ni kuri mucemanio Wednesday report tuheanaga Friday koguo discipline ungime apply wira-ini waku tondu tondu we mwandikirwo ni freelance ati mocemania mundu akwira Regina tunyue cai mukanyua mathaa maya mukanyua mathaa meri ni ukariganirwo nginya ni ukwendagia koguo ga structure kau no muhaka ugekire so you have to be a very structured person yes na haha you are your own boss gutiri mundu urakora na ni wokuhe agiko nginya ni wandikite kana ni mundu umwe kana ni eri ni wokumahe mwerekera tondu wakorwo ndukumahe mwerekera na umekwa ona mostly andu iti ati ni makoragwo mari oru ni tondu materagwo wira uria magwo ni kuruta we warehire receptionist no kimutiga hau no githie maku
riu ga structure kau gekirwo na no uthie extra mile ya gwikira nginya ga software kindu ta bookkeeping ciekuo taru ni turi software tagwo my accurate ni akuathia ni uraiga maratathi maku wega okay maratathi ni meaning ndagura kwendia ndagura first of all ukahota go track sales ciaku ciothe wega go tax go track okay go track okay koguo ni wendia ri ni ukahota kuruta karithiti wega wagura to expenses twaku no muhaka wikire reke ngure business owners aria makwira ati ndiwe biashara yakwe hana ati ndiwe anga kuiga mabuku matikuraga Regina hau no tuthecagirira kanyamu-ini kakona turithi no wega thecera thecera no ugie na physical na digital okay na riu hau wambia ha guthecerera ri abogie na discipline iyo with the time ri ni ukuhota kuhaya mundu ni uku outsource ni gwika maundu mangi na with the time ri ni ukuhota nginya gwika atia ku maintain records okay riu ni twekira system na kabiashara kau ni karakirani reke kabiashara ino tumi skill riu tumiambatirie na ihenya ni ndu wa time na riu thaa ici ni mundu wina biashara na arenda go skill na economy ino first of all ri nigetha skill biashara ino ri ekwamba kumenya atia ati ready go skillwo no ame haria instincts Siraigwa niko na kifili ati mwaka ni ya kuomoka mwaka ni ya ku scale up ni ya boss babe goals asa wabere twambe tumenye atiriri hena consistency ya sales ni wikarite ukiendagia mweri mieri itatu wina customer ona maroka magagwetia indo ona nduri ukahurira ng'ani akarehe akarehe koguo wina customers marakugurira consistently wina repeat customers marecokera return customers koguo customer service ni njega biũ wagatatu operations ciaku ni reliable system ciaku ire ni iraruta wira uramenya ire ingira dead stock hana atia niki kiratuma itigathonge mbeca cirarihwo uyu atarihite ndanathie kwi customers nginya ukarigwo biashara ino survive atia ni mathire maremeja tigona mathire meja maingi biũ stoko ndikagwo andu a wira ona matigutire iratathi menario nginya ukarigwo ati no agecera no wa mwathani no angaidario pio ukarigwo biashara iyo iranagwo atia koguo ri system operations ciake ni iraruta wira ni arahota go track sales ciake wega mbeca ciake cienja ni arahota gucimenya wega customer ake ni malainitwo wega bookkeeping ni iraruta wira purchases ni arahota kuriha on time maundu mau mothe ni marathiuruka maundu mau mana na ni arahota riri kuriha expenses ciake atari na stress rent ni arahota kuriha andu ni arahota kuriha andu ni arahota kugura indo wega ni arahota kugura indo wega ni aratigia tunini na ni arahota kwiriha ni arahota kwiriha nenaga profit ena kindu angiuga ndari na stress cia bia tondu ndungi skill nginya mishara ndurahota kuriha on time there is something that is not okay riu ni tuthie ego skill atia wa mbere ri mostly tuthia gwe capital mara skill down irio gioka na githomo kia go skill down jatso joraga watuhe gia go skill down riu ria tura skill ri most of the time mundu eciragia uhoro wa capital guthie njoeroni nigetha nyongerere mbeca nigetha nyongerere biashara no utanathie ka level kau ga guthie gwetha capital ri kwi maundu mangi ungika mangi guteithia go skill abo analyze maundu mau wa mbere wina suppliers marakuhe indo no mere atiriri mutangihe 30 working days nigetha ndimurihe koguo ri ni wamba gukomba we suppliers yaku nayo ni ngombo njega muno tondu ndire pressure na riu depending no rio maintain a relationship yaku na suppliers aku na suppliers wamera ni ukamariha na biashara ni endaga honesty nigitima gwethage na makinya kwanyine wa maheni ni ndanona biashara ikigwa na igokirio ni supplier magagukora gwako yambaga kwira uire jina ati ndiko gwite gira murigo kande after 30 days
tondu ni mo discipline yaku na honesty yaku True. koguo riria wathukiria ritwa riaku thoko-ini niwe ukoragwo ona thoko eno engi niwe ukoragwo soko okay koguo ri ni ndanona andu makigwa ni maroni naki no suppliers magakuokwa makura biacara uri turi ha kahora nginya wirugamie ni to understand okay kugo no wambe witie supply yes okay. And create that relationship biacara ya thikũ ici ni renda a lot of connection suppliers yaku makwendete biũ customer aku makwendete biũ aruti a wĩra makwendete biũ rĩu ndakwĩrire thaa ici ti rĩrĩa andũ marutaga wĩra manunĩte aca nĩ ũkũhinga nĩ ũkũhinga makũhe gĩtĩo na mende wĩra ũrĩa ũraruta okay haya no ukombe gwe suppliers aya andu aku aya andu renderia ri customer aku ni marakomba 30 days 14 days 7 days utangimahe discounts makurihage tene okay or you can kuringana na biacara iri uraruta koguo ungikorwo ni ukuhota ku move ni ndanona andu nginya mundu ambirie ringi wira ta wa hardware akombithanagia no uria aroka agithondeka cash flows ri agoka akinyihagia ukombithia akiheragia andu acio agoka ukona nginya ni akinya cash okay we are transacting in cash only okay. Nena customer ega pio koguo ri mwena uyu ni arahota gukombithirio wega muno 30 days no mwena uyu ngi ni arahota gwika atia okay ku receive in cash okay koguo ndekugieka kuriha supplier na ni ekuhota go scale okay how about na nĩ njũĩ twĩ hau na nĩ nduka mathaĩ tũmegũtwĩtĩkĩria service industry tondũ kaingĩ nĩ twagweta ũhoro wa nĩ product mũndũ ta rĩu ũkũmenya na kĩnyũthi gĩakwa nĩ kĩigua nĩ kũneneha spa haha ũtagote manicure pedicure maũndũ ta service industry nĩ njega operation nĩ tofauti ti tofauti first of all rĩ twĩna customer maroka gũka gweterera okay yes. Okay. Yes. Nigetha ugeru ni ndabatara ri. Angikorwo we na massage beds ithatũ ri. Ni cikoragwo cie full the whole the time. All the time. Okay. He andu maikarite nja magieterera. Okay. Iyo ni indication ni indicator imwe njega muno. Tondu riu ri and then ri riria na indicator eno giuka ri ni twambite tugeka a lot of marketing. Okay. Ni twiyendetie piu. Tondu andu angi maigaga atiriri ngwamba njikire budget ya marketing ukaiga atiri nguthie ngombe mbeca ici milioni imwe njoke nyongerere spa na mariri njoke icio ingi ndware marketing nona mbeca icio tutangiamba tucitware marketing andu aya mwambe moke haha mambie gukiu na services ikorwo ci top notch okay nigetha twike atia tuthie tukiexpandaga tuma riu he customers ungihota kumahe discount makurihe mbere okay na riu ari angi makuhe credit nigetha uhote gwika atia koguo by the time urathie kuboro ri uraboro we clear okay hingo ngi ndakuria uhoro wa debt ngikwira atiriri ni twambite tugeka ithabu wega tukaiga atiri mbeca ici twerwo turehage 100 o mweri ri ni tukuruta ku ni turathondeka faida igatigara ni turihite andu ni turihite maundu mothe nyumba naki tugatigia 100 cia gucokuriha runi cia kuriha runi ruru nawe ukeriha we nie maundu ma rĩu andu auria biacara macoka kwĩra thutha wa mĩaka igana ũkũhũma nĩguo na nĩ merihaga kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ wĩrĩha mũthia kana ugakoragwo nduri na kahandu wandikirwo umuthi no urihwo ici ukiinuka ukakua cia nyeni muthenya uyu ngi cia mutu na it's very dangerous tondu na ndumenya wahuthira cigana at the end of the month kaborehwo na andu aria angi na ni wega gu separate from the business cia biacara ni cia biacara working capital ikare haria ndukamehutie woya maguta angikone no sisi wa gwetia agutumira mbia riha okay we uri negero mbeca ciaku icio kunengerwo we thi ukagure shopping ciaku na witware kuria ukwendaga guthie no kuruma mbia cia wira tiga kuruma mbeca cia wira tondu wamenyera uguo ri urithiaga uguo chama ngakurathie ngakureka atia koguo ndukamenya hari uria hagathie na mbere hau okay
koguo tuiga uhoro wa rũni rũu tumenye mbeca icio ciho. Okay. Na mbeca ici wona cioka rĩ tumenye cigwĩka 1 2 3. Okay. Ndukananengerwo mbeca out of pressure. Rora twatiriha. Okay. Challenges ira thaa ici rĩ ukirora business market uri etari especially biashara nini ni undu uri kumara struggle naguo muno uraigwa ta iyo area manira batarana uteithio Regina tondu ni njue ni interacted nao. Mostly andu maraiga gutire na mbeca gutire na aguri. Niguo gutire na aguri. Aguri mari kuo. Okay. Kiria aguri mekite ri ni magite na options nyingi muno. Okay. Koguo mundu ucio ura strain kwendia. Ni garuranie innovate. Okay. Innovate nieke marketing makiria ni imire makiria ni athie the customer makiria ni acenjie kaundu. Okay. Tondu kuri ona andu kwe kundu andu mathie ukora makiuite marite raini o acio marerwo matire na mbia o acio marerwo gutire. Koguo we uraikara hau haku nduka-ini na gutire mundu uroka kana anything that you're doing. Okay. Check your marketing area. Okay. Na no uthie nginya social media, there is so many ways. Na mundu ni etikire go spend on marketing tondu hau netu andu makunyaga muno. Ni makunyaga muno. Na riu sale waga ri ni wahinga. Ni wahinga wira. Ni wahinga wira. Okay, koguo ni literally ciringi muri kuonegi. Ni muri kuonegi. Okay. Na Regina, I believe it doesn't matter mundu na bia ciga. Ni jo ni wekaga consultation nigetha streamline ria mundu. Kundu mundu rimwe nendaga kweyeheria ukeruta situation nigetha mundu ungi arore ona niki gitararuta wira. Andu metikire kuthira sekeri. Wekuria wendo rwathi ukera mundu wakwira pia icio ciothe consultation ni niki aroka kunjira niki njira eka kunjira ati itoe wa biashara itoe ndutite miaka 10 yothe andu ni mahuthira consultants. Yes. Na mundu no atorore LWK Africa niguo mere haria camera number 2. Oh, okay. LWK Africa mundu no atukore hau niguo namba yako ya thimu 0722 28 37 52. Yes. Na no zizi uguo gukwira uhoro wa software my Accurate Book software ni software to mithondekete localized. Okay. Na ni very cheap na very easy to use. Okay. Ni yake iyo ya gwika bookkeeping. Ya mathafu. Okay. Miaka ria ndutite wira nyonete mostly andu makoragwo na tax issues. Kana makarega gukura. Okay. Ni ndu akurega gwika mathafu ma biashara. Okay. Is one of the greatest actually mundu uria wakwira riu mathafu makwa ndirenda ndimaige straight. Oh yes. Ni umenya the next point ni growth. Ni growth. Okay. Yes. Okay. Koguo sort your mathafu ni ugukura. Okay. Tondu ni uhota nginya ku make business decisions nyingi muno riria wa streamline mafuku maku wega. Okay. Riu twakorire mostly andu aria maremagwo ni kurehe system ri cikoragwo ci very complex. Riu nikio twathire tugithondeka my Accurate Books software na mundu no amione online na download. Okay. Free. Okay. Oh, it has a free month, 1 month trial. Okay. Na ni uwe train mundu kumihuthira. Kabisa. Okay. Wana wa download ukuhurirwo thimu riu. Alright. O hingo yo. Okay. Yes. Ni ngatho muno Regina. Ni juno tugia na giikaro kingi. Yes. Nigetha tuhote guthina guteithiriria andu aya. Asante. Mwirari wa Kameme TV icio ni cio ingi biashara. Ndukanetigire by the way. Kana wina idea, kana wina mbeca icio wina cio ngirithano depending on where you are. Ni njui kwina uteithio wi gukunja. Oru ni kwanjiriria undu utari no menyo. As much as ukwenda kwanjiriria twero githomo no nginya urike kuo uthome ugie na experience no ndugakingire ningi we green ati he maundu maria basic kwaguo no gukorwo kimenya utagukorwo kimeka otorado gikwirire ikereka riu ringi nario ni ria arimi nigetha twari horo wa kindu gigwitwo profitable value addition kana kuongera value kuri kiria murimi ararima na njira ria yagiriire hakinya nigetha profit agie na kindu thiini wa muhuko wake muno makiria hari mbeu njithi kuguo ndukae kunyegenyura mutambo twambe tuikirie tucoke ithuka kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences.
We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwigana Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Huria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akoihorere Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akoihorere Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akoihorere Matahama Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Mataha maitu Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku nanie mubi wa Chege njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri na niĩ Njoroge wa Kimani atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ